Kwa ihinda rĩa mĩaka 6, Ruth Wanjiku mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 23 kuma itũra rĩa Githurai 44 gũkũ Nairobi akoretwo akĩhũrana na kansa ya mahĩndĩ ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie we kũrengwo kũgũrũ ya mahũri ararutwo ihũri rĩmwe na ihinda-inĩ rĩrĩ arahũrana na kansa ya retroperitoneal. Ciana citũ njikaraga nacio gũkũ, 4 of them njikaraga nao gũkũ due to family issues. Ngiuga ndĩmeherie nĩgetha thĩna ũrĩa niĩ ndonire ngĩkũra atĩ gũkorwo ndĩ breadwinner at age of 9, to nĩ ndambirie gũthũkũma ndĩ age of 9. Nĩndoĩ gũtahĩra andũ maĩ nĩgetha njoke tũrĩe na cũcũ witũ, njoke nĩgetha tuone thabuni wa kũhũra uniform. So ndingĩenda magerere maica ta mau. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 9, Wanjiku nĩ atigire thukuru nĩ wagi wa mbeca cia kũmũhotithia gũthoma secondary na ũguo agĩkinya gũkũ Nairobi kũmatha na akĩyonera wĩra wa mũkawa-inĩ na mwaka-inĩ wa 2015 akĩgĩa thundo kũgũrũ-inĩ ĩrĩa yacenjirie mũtũrĩre wake na kũrengwo kũgũrũ. Thiĩ kũrutwo tiumio njoke tondũ rĩrĩa ndokĩrire ngĩkora ndĩrĩ kũgũrũ, it was the saddest day of my life. Atĩ gũkĩra ũguo ũgathiĩ gũkĩra ũkagwa because ndũrĩ na kũgũrũ, ndũrĩ na support ya mwena ũmwe, ndũrĩ nginya na balance. Na kũgũrũ kũrĩa gũtigarĩte rĩ nĩ kumbu, ĩtagwo stampi, kumbĩte nĩ maĩ tondũ nonya nĩ kũramenyerete gũsupply maĩ mwĩrĩ mũgima na thakame. Thutha wa gũtoria kansa ya mahĩndĩ, Wanjiku nĩaigire wĩra wake wa kwendia matumbĩ gũkũ Nairobi na thutha wa wĩra ũyũ kwaga kũgĩa na umithio akĩambĩrĩria thũgũrĩ ya iratũ thoko-inĩ ya Gĩkomba na ihinda-inĩ rĩu akĩambĩrĩria gũturwo nĩ gĩthũri na hau marĩgĩtarĩ magĩkũrana arĩ na kansa ya kerĩ ĩrĩa nĩ ya mahũri. Ngiuma hau ngĩthi taũni ngĩambia kwendia smoke. Taũni ti kũu nonya taũni waikara thĩ gũtirĩ mũndũ ũkũmenya kana wĩ kũgũrũ ka andũ rĩ, rĩu thĩna nĩ kanjũ. Tondũ nĩ marona ta wĩna magũrũ merĩ tondũ mostly rĩ we wikarĩte thĩ, koguo matira notice. Koguo before mũndũ ũcio notice na we ndũrenda kũmwĩra rĩ, ndũrenda kũmwĩra ũrĩa ũhana rĩ, nĩ moko mwagucania. Wanjiku ndakuire ngoro hoka nĩ ũhũri wa biacara, ũndũ ũrĩa wamũhotithirie kwandĩkwo wĩra wa gũtwara ngari ona thengia wake gũkorwo arengetwo kũgũrũ na haha akĩambĩrĩria gũturwo nĩ mũgongo na nda na magĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde. Marĩgĩtarĩ maugĩte nĩ arabatara ũrigitani makĩria kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema. Ndanyuire kimo, njuĩrĩ yakwa ĩgĩitĩka yothe, ndwara ciakwa cigĩcenjia, ngĩ-lose weight, ngĩhana ũndũ ũngĩ, no ndiacirinkire. Ndagĩtarĩ akiuga you need an emergency operation. Koguo ngĩthiĩ ngĩkwo surgery ya kũrutwo that tumor, ĩtagwo lobectomy, ĩkĩrutwo tondũ nĩ yarĩte lung mũno rĩ, ĩkĩrutwo na lung. So I live with one lung and one leg. Rĩu Wanjiku nĩ orĩtie andũ wendi mwega kũmũteithĩrĩria na kũhota mũrimũ ũyũ kwa rita rĩa gatatũ nĩguo acokererie mũtũrĩre wake ta hau kabere, na ũngĩenda kũmũteithĩrĩria business number nĩ 891-300, account number wĩkĩre 41322 na namba yake ya thimũ nĩ 0778369566. Mostly ukona ta rĩngĩ nĩ cioka rĩngĩ ngirikana rĩa 20 monthly na you are not working na nyũmba nĩ ĩrabatara kũrĩhwo na nĩ kũrabatara kũrĩo na kũnyuo na we nĩwe tegemeo ya nyũmba ĩyo na we nĩwe mũrwaru, so ũgakora it's difficult. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrakwa nĩ Wambui wa Maina.